Theophilus TV, Murata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndĩna hinya wa Ngai. Nĩ njage hana ũguo, na ngakenio nĩ mũrĩithi mwega ũrĩa ũhotanĩire. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokeka mũno mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio marĩkia kũhĩtũka, nĩ wega ona gũikara thĩ kũmathikĩrĩria wega, na nĩ wega kwamũkĩria na kuga amen. Kiugo kĩa Ngai gĩtikũraga na gĩticenjagia, gĩkoragwo gĩ kĩerũ mahinda marĩ mothe.
ngwendaga tũtherie gĩikaro nĩgetha twambĩrĩrie, na tũkĩambĩrĩria tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 32. Nĩngũmwĩra harĩa tũkũingĩra. Kei tũhoe. Twamũra gĩikaro gĩkĩ, kĩgongona gĩkĩ, na twagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia. Thakame ĩno nĩyo ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani na Saitani. Thakame ĩno ĩraitĩkira mũtharaba igũrũ ya mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩyo thakame ĩrĩa ndĩrirĩirie ĩthambie na ĩtherie na ĩhotanĩre. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩka. Tũthare Jesu kĩgongona kĩama. Kwĩna ruo wĩra-inĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Kwĩna kĩeha kĩingĩ ona maithori maingĩ. No nĩ tondũ twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio nĩ Timotheo. Twĩ mahinda-inĩ marĩa marĩtio thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩaku itheru. Twĩ mahinda mogwati. Ngai ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa nyonete na maũndũ marĩa njiguĩte. We wĩ Ngai, ndekera na ũthambie na ũtherie nĩ maũndũ marĩa marekeka. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ itarũgamĩte mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. No ndakũhoya nĩ tondũ wa mũrigo wa wĩra waku, ũhotithie kwaria na gũthara ngoro iria ciĩharĩirie gũtharwo nĩ kiugo gĩaku. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tukĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ ambanĩrĩria na ithuĩ, na Ngai ndahoya kũgitĩrwo nĩwe. Nĩ kũrĩ maraire makĩaria ciugo nditũ igũrũ ritũ, ona igũrũ rĩakwa. Nĩ kũrĩ maraire makĩruta magongona maritũ igũrũ rĩakwa. No ndingĩonekana na ndingĩnyitĩkana. Ndaregana na roho wa diviners, ndaregana na roho wa arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, no nĩ thunagogi ya Saitani. Ndĩhithĩte thakame-inĩ theru ya gatũrũme handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Magongona marĩa maraire makĩrutwo na marĩa maharĩrĩirie kũrutwo marothatĩra moko-inĩ marĩa maramaruta na mathatĩre mĩciĩ-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai ũhotanaga na Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Andũ aya kũngĩkinyanĩra kwĩna ũru ũrathĩrĩrio na kũrĩo, ndamaruta ũru-inĩ ũcio ndaũthatĩria moko-inĩ marĩa marawathĩrĩria na kũrĩo. Magongona mangĩrutwo ma nduma, ma diviners, ma kuoha, ma kũũraga na kũnũha na gũikia mĩrimũ na mĩtino, ndamĩthatĩria nyũmba-inĩ cia arĩa mareka ũguo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku kĩũmbe, na tondũ wĩ Ngai, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tondũ wĩ Ngai wĩyonanie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Wĩra ũyũ nĩ waku, ũrute arĩ we. Tũrathigina mũthenya na ũtukũ. Nĩ kũhiũhĩrwo nĩ tondũ wa ũru na ũrũrũ ũrĩa wĩna ndaimono. No ndoiga we wĩ Ngai. Andũ nĩ mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. Ona nginya amwe arĩa marĩ aitũ no mathũkĩtio meciria na magathũkio ngoro. No nĩ ngũkena nĩwe nĩ tondũ ndoyagĩire matigari ma wĩra waku. Nĩ ngũkenio nĩwe nĩ tondũ arĩa wĩthurĩire gũtirĩ hĩndĩ mangĩtorio nĩ mũcukani.
wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo. Hinya na ũhoti nĩ ciaku. Rathima wĩra wa moko ma andũ aya. Rathima wĩra wa moko ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu Ngai. No ririkane nginya ciana cia ngenge itikanage gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Nĩ tondũ nĩ ũkũrathima maithe na manyina. Ngai wĩ mwagĩrĩru na ndũngĩcenjia kana ũgarũrũke. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku ũgĩra. Ndeiga harĩ we njũĩ we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ya roho
Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũndeithia na kũndũĩrĩra na kũhotanĩra, na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai kũhe ihinda rĩa mahoya ma rũcinĩ. Wĩ karibu sana o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Rekei tũhoe twambĩrĩrie ũtungata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tondũ wĩ Ngai nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi wa arĩithi, nĩ ndagũtũgĩria mũno wĩwe ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoya ũndongorie maũndũ-inĩ mothe, ndahoya ũndeithie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ thengio nĩ kũhe hinya na kũhotithia kwarahũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme, ndagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatheria meciria ma andũ aku, ngoro cia andũ aku, nĩgetha Jehova tũnyitanĩre na tũtwarane hamwe wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete na ũtwĩhokeire. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Na tondũ wa hinya waku, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tuoiga wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Tondũ wa ũhotani waku nĩ tũkenetio nĩwe Ngai witũ, na tũkagoca rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩhokeku waku nĩ wa gũtũra muoyo tene na tene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani Jesu, oh,
Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thĩ ya Roma nĩ marakuria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndũkareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũthare ũgwati-inĩ ũyũ. Agũthathaiya mũno kĩgongona kĩama, agũthathaiya mũno mũthamaki ũrĩ tha, agũthathaiya mũno Ngai mwene hinya wothe, agũthathaiya mũno Roho Mũtheru, agũthathaiya rĩũrĩro ritũ. We mũnyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbarari ya uge waku, wawaririe mĩaka mĩingĩ, ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ wĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a menua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na wara ta wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, kumugosha na makiria ndungata ya Ngai ĩturute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye, arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya ũcio wa mweri 6 mwaka no ũthiĩte na no ũthongete, na no tũretĩkia Ngai witũ no egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Niĩ ngakena nĩ gũkorwo ndĩho na ndĩna thayũ wa Jesũ witũ, na ngakena nĩ hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Nĩ mathaa mega magũthiĩ na mbere na mahoya ma rũcinĩ, na twĩho nĩgetha twambararie Ngai witũ na tũgoce Ngai witũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru wake. Wĩ karibu sana athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, na nĩgetha tũrute rĩu kwĩna ihinda, tondũ mahinda no makunderu, na no wega nĩ tondũ no tũrathiĩ tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai na tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai. Ngai arondeithia na gũteithie, Ngai arohotithia na kũhotithie, Ngai arogitĩra mũno na kũgitĩra mũno. Ngai ũyũ arotwarana hamwe naniĩ na atwarane hamwe nawe, na tũronyitanĩra na tumĩranie ngoro wĩra-inĩ wa Mwathani, nĩ tondũ ũcio nĩguo Jesũ witũ atũhete. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. O kũrĩ ũrĩ nĩ ngwenda ũhumbũrie thĩinĩ wa Jeremia 38, tondũ twarĩkĩrĩirie wega Jeremia 37, na rĩu ũmũthĩ tũrorete chapter ĩngĩ njerũ ya mũnabii Jeremia,
na tũraingĩra thĩinĩ wa Jeremia 38 na ngetĩkia wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ tũranyitanĩra hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 38 twambĩrĩrie hau raini ya mbere. Na Jeremia 38 nĩ Ngai ũgũtũteithia, nĩ Ngai ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, Ngai etĩkĩre gũtũhe roho wa ũũgĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ, na Ngai etĩkĩre gũtũtaũrĩra kiugo gĩkĩ kũgerera roho-inĩ wa Ngai mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho tondũ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na tũgĩkinya ningĩ Jeremia cigana ũhoro no ũgwĩcenjia ũyũ na nĩ kũgarũrũka tondũ Jeremia nĩ mwarie mũno. Jeremia reke ngwĩre nĩ mwarie. Jeremia tũgĩkinya Jeremia rĩrĩ cigana irora mũtwe nĩkĩ nĩ haha ngwethaga ũhoro haha ningĩ kuma Jeremia 38 ndikana tondũ itararĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo ngĩmenya kwambĩrĩria kwĩhiũrĩria ha. Nĩndĩrarĩ na ũhoro wa kũmenya hiũrĩria ha nĩ Jeremia 38 na ndinona ta ndamenya ngĩkinya ho, no Ngai akĩrĩ o mwega. Nĩ Jeremia 38 ũhoro rĩu ningĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩhiũria rita rĩa kana ũrutani-inĩ wa Jeremia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte na matĩna wega na nĩ tũthiĩte wega tũthomete ibuku rĩa Jeremia na tũgagĩkorwo Ngai witũ nĩ atũhete ũũgĩ na agatũma tũũhĩge na tũũhĩge mũno na tũmenye mũno. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ tũraruta ti wa tũhũ na ndũkaũkue atĩ nĩ wa tũhũ. Na tareke tũigue ũrĩa Jeremia 38 ĩroiga tũtongoretio nĩ roho mũtheru wa Ngai na tũtongoretio nĩ ũũgĩ wa Ngai. Na rĩrĩ, Sefatia wa Matani na Gedalia wa Pasuri na Jukali wa Seremia na andũ othe akiuga atĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma na andũ othe akiuga atĩrĩ. Nĩkĩ gĩatũma andũ aya merwo nĩo maigua. Nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũyũ gwĩtwo Sefatia wa Matani na Gedalia wa Pasuri na Jukali wa Seremia na Pasuri wa Malikija. Nĩkĩ gĩatũma matarĩrio merwo nĩ maigua maũndũ marĩa Jeremia aragĩria andũ othe. Kakũrathi atĩa, kakũrendwo atĩa. Na tondũ Jeremia nĩ arĩtie na andũ aingĩ rĩ, na nĩ arĩirie andũ aingĩ rĩ, kaĩ haha hena kĩhihi. Nĩ ũhoro ũrĩkũ tũrenda kũrutwo nĩ Jeremia 38? Tondũ ĩno nĩ chapter njerũ. Tũtiũĩ, no twarutwo nĩ roho mũtheru wa Ngai nĩ tũkũmenya. Na twathoma kiugo kĩa Ngai tũtongoretio nĩ ũũgĩ na hinya wa Ngai nĩ tũkũmenya. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora. We, ũcio nĩ ũnabii ũngĩ. Na tareke ngũrie kĩũria. Tareke ngũrie kĩũria na ũnjokerie. Ũrathi wa Jeremia nĩ ũhingaga kana ndũhingaga? Bwana asifiwe sana. Tareke nyone kana nĩ nguona wa kũnjokeria kĩũria kĩroko gĩkĩ. Ũrathi wa Jeremia nĩ ũhingaga kana ndũhingaga? Ũnabii wa Jeremia umĩte kũrĩ Ngai kana umĩte kũrĩ andũ? Ũnabii ũyũ wa mũndũ ũyũ wa Ngai rĩ, ihinda rĩrĩ andũ megwĩtwo Sefatia wa Matani na Gedalia wa Pasuri na Jukali wa Seremia na Pasuri wa Malikija nĩmekũwĩtĩkia? Nĩmegũtambũra Jeremia arĩ mũndũ wa Ngai? Nĩũĩ rũgendo-inĩ rũrũ ruothe rĩ, Ngai akĩarĩria Jeremia
uhoro wa Ngai ugikinyirira Jeremia. Bwana asifiwe sana. O nginya kundu aheirwo rutha rwa gucokerithia maathani, akirwo andike maundu maria mothe Ngai anamwarĩria kuma hindi ya muthamaki Josia, na niho uthamaki wa Jehoiakimu wathirĩire. Niho uthamaki wa Jehoiakimu wathirĩire nyũmba-inĩ yake. Bwana asifiwe sana. Nakoni mũrũ wa Jehoiakimu uthamaki ukimura ugiuka moko-inĩ ma Sedekia. Nake Sedekia ri ni waigua ũrĩa matwarana na mũrũ wa ithe witũ Jeremia, ni waigua ũrĩa marehane, ni waigua ũrĩa manyitana. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ yoka, na yoka ndũmĩrĩri ya kũnina. Ika Jeremia tarĩ ũhoro wa kũninana araria. Ka Ngai arakarĩte atĩa nĩ ithuĩ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndenda kũigua atĩrĩrĩ, nĩ ndona Benedict Adegwa nĩ anjĩra atĩrĩ nĩ ũhingaga, nĩ mũndĩritũ nĩ anjĩra nĩ ũhingaga. Bwana asifiwe sana. Nancy Kamau nĩ anjĩra umĩte kũrĩ Ngai na nĩ ũhingaga. Hana kuma Bahrain nĩaiga nĩ ũhingaga na umĩte kwĩ Ngai. Nikĩo handũ hahe kũhĩngĩcaga hanini, no nĩ kũmenyaga tũkĩrĩkia 37 ibuku rĩu nĩ rĩkwĩhiũria ũndũ ũngĩ, ũrutani ũyũ nĩ ũkwĩhiũria ũndũ ũngĩ. Na tareke tũigue ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 38 na twĩ kamũra-inĩ ga kerĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova ekuga ũũ: mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora na oragwo nĩ ng'aragu ona mũthiro. Nĩ ndakũhutĩirie atĩrĩrĩ, ũhoro wa ibuku rĩrĩa Jeremia ya kũguũrĩrio. Nake Johana mwendwa ndarĩ na reference nene ya ũnabii wa Jeremia, no kiugo nĩ gĩkĩ, kiugo nĩ kĩmwe, no rutani nĩ ũyũ, no rutani nĩ ũmwe. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũreruta thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia nĩ maũndũ mena hinya, na nĩ maũndũ mena ũhotani wa Ngai, na nĩ maũndũ Ngai witũ aharĩrĩirie tũigue na tũmenye na tũtaũkwo. Mwathani Ngai witũ aromũrathima. Na njuge atĩrĩrĩ, ndũmĩrĩri ĩngĩ ningĩ nĩ yoka, na ici ndũmĩrĩri nĩ inogagia mũndũ. Kaĩ watũrathagĩrwo maũndũ marĩa moru mũingĩ, ũririkane nginya mũthamaki. He mũthamaki wĩho na nĩ ũkũndirikania etagwo atĩa? Arathagĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Mikaya wa Imura. Akoiga atĩrĩrĩ, harĩa heka mũndũ na katathagĩrwo maũndũ marĩa gatitathagĩra maũndũ mega ka mũndũ kau. Ũguo andũ a Ngai gũtirĩ hĩndĩ marĩ matuĩka andũ maitho-inĩ ma athamaki, matuĩkaga tũmũndũ. Ta wĩcirie ũhoro wa Naamani wa Mango. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa riboti yoimire Isiraeli kũgerera kanua-inĩ ka mũirĩtu, to mũirĩtu nĩ kũhũthĩrwo ahũthĩrirwo ta coro, Ngai wa Isiraeli ndakairwo na ndakanyararwo. Ngai wa Isiraeli ndakahũthio atĩ na rĩkorwo mwathi wakwa gwitũ mũciĩ nĩ kũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo mũnabii, mũndũ wa Ngai. Nĩ ndakena, Ngai akũrathimeni mũndĩritũ Ahab. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie mũndũ ũyũ wa Ngai akinya na nĩ gũtũmanwo gwatũmanirwo. Mwathani arogocwo mũno. Nginya mũndũ ũgwĩtwo Naamani oigaga atĩrĩ, Ngai ũi ona akĩrega kuma nja kũnyona na arĩ hanini, thiĩ wĩthambe. Haleluya. Thiĩ wĩthambe. Kaya kĩndũ makarũĩ kanini atĩa, kataramenya no aratũma, kataramenya no arera. Bwana asifiwe sana. Haya, tareke tuge atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũhoro wa mũthiro nĩ warekererio.
na warekererio nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Jeremia. Na Ngai nĩaria na nĩaroiga haha nĩtũgũthoma nĩũkũigua ũhoro wa andũ arĩa mekũingĩrana na Akalidei. Akalidei kai maheo ihinda nĩkĩ? Na Akalidei tũĩ atĩrĩrĩ niĩ nawe nĩ aregi, nĩ agarari watho, nĩ athogothi. Reke tũthome hanini tũigue. No mũndũ ũrĩa ũkoimagara athiĩ harĩ Akalidei nĩ egũtũũra muoyo na ehonokie tarĩ gwĩtaha etahĩte. Bwana asifiwe sana. Harĩ gĩkuũ atũũre muoyo. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ original. Akalidei aya rĩ, na Humenayo rĩ, na andĩki marũa rĩ, na Farisai rĩ, ũmenye atĩrĩrĩ matũrĩte mareganĩte na uge wa Ngai, na matũrĩte makararĩtie uge wa Jehova Jire. Na Akalidei waigua Mũkalidei rĩ, tugaga nĩ aregi. No haha mũndũ ũgwĩtwo Jeremia nĩ amathobocania. No nĩ waigua atĩ mũndũ nĩ akahonoka, no agakorwo tarĩ gwĩtaha etahĩte. Agakorwo tarĩ reke hũthĩre kiugo kĩnyinyi na ti kĩoĩ, no nĩgetha tũkuhĩrĩrie na tũthĩgĩrĩrie kũnyita. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩtaha etahĩte, nĩ gwĩtũma etũmĩte. Nĩ gwĩtũma etũmĩte. Na mũndũ nĩ ekũhonoka. Na Mũkalidei ũririkane tũtimũĩ, tũtihũthĩire kũigua andũ makĩhonokera moko-inĩ ma Akalidei. Tũtihũthĩire. Ona Mũfarisai akĩahonokire rĩ, gwakĩmenyekaga gatuĩka atĩ ũcio nĩ Mũfarisai ũrĩa mũigua Ngai mũno. Mũyahudi akĩahonokire rĩ, bandĩko makĩandĩkagwo atĩ nĩ Mũyahudi wetigĩrĩte Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ nginya ũndũ ũcio wandĩkwo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na ithe witũ. Na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Mũndũ ũyũ nĩ gwĩtũma etũmĩte, nĩ gwĩtaha etahĩte, no athiĩ gũcaria muoyo wake wa gũtũũra. Ũhonokio warĩ wa mbarĩ ya Isiraeli. Nĩ gũciarithanio, ndũrĩrĩ ciaciarithanirio no honokio. No ikĩwamũkĩra mũno na igĩkena mũno nĩ ũhonokio. Ũguo ndũrĩrĩ nĩ ndĩciragia na ngakira na ngamenya ta ciarũgamagĩrĩra ithenya-inĩ rĩa Akalidei. Na ciarũgamĩrĩra ithenya-inĩ rĩa Akalidei monekanaga ta marĩ ahoi a mĩhianano. Ndũrĩrĩ ona ũmũthĩ ũngĩhũthĩra kiugo ndũrĩrĩ, mũndũ wothe mũthomi wa kiugo kĩa Ngai aririkanaga ndũrĩrĩ iria mũgwanja ciatũraga igĩaga Isiraeli, na mũndũ akarakara nĩcio. Mũndũ aiguaga ng'ũrĩkĩtio nĩ ndũrĩrĩ icio mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũiguaga ng'ũrĩkĩtio nĩ ndũrĩrĩ icio na waririkana ũrĩa ciagĩire Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua korwo ndũrĩrĩ icio no ũcinyite we. Rĩu kwanja rĩu wetawe nĩ mũndũ atĩ ũngĩnyita ndũrĩrĩ icio mwĩna Benedita mũtingĩreka ihĩtũke. Waigua ndũrĩrĩ rĩ, he kaũndũ karĩa kambũrũrũkaga thĩinĩ waku wĩ mũthomi wa kiugo kĩa Ngai na ũĩ kiugo kĩa Ngai. Na he tũmarakara tũhanaga ta tũrahĩtũka thĩinĩ. Waigua atĩ Ajebusi ũrĩa mekire Isiraeli nginya ona wĩ ũkerwo makeni. Bwana asifiwe sana. Tareke ngwĩre, tarĩu mũthamaki King Ahab agwetwo rĩ, kũrĩ mũthamaki kũrĩ andũ arĩa moĩ maandĩko rĩ, wonaga mũndũ ahiũria mũtwe ũkarigwo atĩrĩrĩ, oragia andũ a Ngai kĩ?
Bwana asifiwe sana. Tareke tugwete mundu ta Ahasuerusu. Ni muwi Ahasuerusu ri tutimakaga ni gute facility. Tukenaga ni tondu ni ahikirie Esteri witu. Yandu Ngai ona matikiyendete. Mwathani arogo sudi kana ni uranyita uria ndirenda kurehe. Ngai witu ni mwihokeku. Wagweta muthamaki Ahasuerusu ri ukamba ugakena tondu Hamani Muhamedatha ni akuire. Ukamba ukaigua ni wakena riu ningi riu no ratindika Esther akinya hari muthamaki uramutindika ni kumugucia uramugucururukia yuyu. Haleluya. Ngai witu ni Ngai. Waigua riu kwaja riu waigua Esther ni ahika ukahura ruhi na ndiramakio we ni facility guteo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni kiri sama ariu na rithe witu, na kiugo kia Ngai ni kiega na ni kiugi bari ciothe. Haleluya. Na ni uwi tari mugambo uria werirwo Musa, we no gutuite munene witu agorenda guturaga ni umurikagio ni kamundu kau kamuhahe kau gatigukenagia tondu karakuma Musa witu. Bwana asifiwe sana. Gicunji kiho kina gitaririo ukani tucire twenyure ngoro. Bwana asifiwe sana. Na makoimwo njira na makerwo makathirikio. Aya ukaigua ruo na kuria mahotanirwo gakena. Ni uwi niki gitumaga ukorwo hana uguo tondu wi thiini wa undu uyu. Korwo wi nja ya undu uyu ni kurio kiroria maramahe niki, maramahe njira niki. Bwana asifiwe sana. Esther arahika niki, Ethiteri arahika niki, na riko Moridekai no akue. No tondu wi thiini wa mwena wa Ngai nikio igua kaundu kahiu kahua. Tajira kaundu kangi uiguaga ukaigua no kangi nako gagagukenia i. Taru ndiciragia horo wa Jeremia wa kuhindi ndironete ta ungiruta thakame yako ukore yandikite Jeremia. Ondathi kuthoma ibuku Jeremia akiuga tajira kaundu kangi gathoma gukaigua wa maka ugacoka ukaigua wahumuka. Taru tajira ati tawicirie horo wa mundu ta Mikaya wa Imra aikio kanyumba ke Ndumane ni ahuritwo hiri oima waiguire ate wathoma waigua ni oima ri waiguaga ate. Okay, woya Jeremia uyu wa muikia tareke tutuni thitwa muikia irima ria mai wa muruta kuori uiguaga ate. Bwana asifiwe sana. Ni tondu uri wa mwena wa Ngai, uri wa mwena wa Ngai. Na nikio iguaga haria murahana muri Isiraeli ta murathie gutorio ukarakara tondu ndurenda andu muhiriga wanyu matorio, andu mwena waku matorio. Ngai witu ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku. Ndurenda kuigua tajira kaundu kamwe we ukiraga ukaigua ayayayaya no gacoka gakora ni kwahotana ukaigua ngoro waigua wega. Mwathani Ngai witu arotuteithia. Riu horo-ini uyu wa Jeremia kuma Jeremia 38 nona nikinehoka no ndugi nehoka no ndugi na ndenda kuigua kuma kuri inyui nigetha menye kana he kaundu karia uigua gatani. Taruta wicirio horo wa hindi terea Musa imagwo njira ni muthoniwe ukaigwo murikite no gwiciria ono gikiuga cokie mwari reke itwarie ma mundu tocio we no hikie muiritu wake. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na nginya nake no muriithi no muthinjiri Ngai
no kaigua ngorikite athoni angĩ nĩ bane niĩ ndingĩracĩria andũ ta acio ndingĩgurarĩria andũ ta acio tondũ nĩ mũndũ wa mwena waku nĩ mũndũ wa mwena waku we ũiguaga to gũthira ũiguaga ũhoro ũcio ũgakũmakia mũno na ningĩ mũtaranjĩra kaũndũ kamwe mũiguaga ũkaigua kaũndũ kau ng'ani agĩka ta rĩu andũ aingĩ makĩng'ũrĩkagio mũno nĩ Samson no hakumera njuĩrĩ rĩngĩ andũ mahũraga rũhĩ arĩkĩona ona gũtirĩ mũirĩtu ũngĩtwo Delila na Jezebeli. Bwana asifiwe sana tondũ ũrĩa mũrakaragio nĩ Delila kũgũithia mũndũ witũ kiugo kĩa Ngai gĩcama mũno ariũ na arĩire witũ na nĩ gĩgũtũkinyia na niĩ nĩ njetereire kũigua na kuona kuma kũrĩ inyuĩ kaũndũ karĩa gakũng'ũrĩkagio gacoka ũgakena arabu ethitĩri makĩhoya thikũ 10 mena irĩtu rika rĩake nĩgetha athiĩ neane mbere ya mũthamaki ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ maiguirwo Ngai nĩ aiguire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra gĩkĩ kĩna mwene na kĩrĩra kĩa Ngai nĩ kĩhotani na Ngai witũ nĩ mũhotani. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda kũigua ũrĩa mũroiga nĩ mũthamaki Nahasu ũndakaragia atĩ angĩenda ũteithio no amarutire ritho rĩa right na nĩ manĩguo ũyũ nake rĩu no akũrigithie atĩ andũ mathi kũhoya ũteithio kũrĩ we na kũiga andũ acio marutwo maitho na haha nĩho mũrũithe witũ Saũlũ okĩrĩire tondũ maguta make marĩ ma mũrugano. Bwana asifiwe sana. Danieli gũikio irima rĩa mĩrũthi ũkaigua rakarĩte nĩ andũ acio ta njĩra atĩrĩrĩ Danieli witũ nĩ ararĩirwo aca Ngai witũ nĩ arahotanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arahotanire. Ta njĩra kaũndũ kangĩ tarĩ mũthamaki Nahasu ũreciria arakarĩtie nĩ mwate ona wewe ni mũngĩtũngana na mwanake waku akĩgũrana kwa Nahasu no ũthiĩ karasi ndũngĩtĩkĩra tondũ nĩkĩ mũndũ ũti wa mwena waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mbere macaria ona rĩu nĩ mwambĩrĩria kũnyita ũrĩa ndĩroiga mbere macaria Ahabu na Jezebel na kamũgũnda ka Nabothu atĩ akinyire agĩthiĩ akĩmũria kamũgũnda gaka no ũnengere nyitithanie na kamũgũnda gaka gakwa na we ũkaigua mũrikĩte arathiĩ kũmũtunya nĩkĩ aregete ũkarakara. Bwana asifiwe sana. Ũkarakara nĩ Ahabu na Jezebel reke ngwĩre tũrũagĩrĩra ũthamaki ũyũ ũguo nĩguo ndĩrenda gũkũruta na ũguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra tũrũagĩrĩra ũthamaki ũyũ na nĩ tũikaraga twetereire tũhutie karũrigi harĩa tondũ nĩ tũkũhotana. Mĩrĩ akoiga atĩrĩrĩ nĩ military mũtumia Mũsamaria akiuma Jesu Kristo maĩ ũcio nake nĩ oka mũno tarĩko nĩwe ũkĩroiga atĩ o maĩ tu matamaka maĩ ma kunywa maĩ matarĩ mbeca mangiuma na koima mũndũ reciru nake military rakarĩte atĩ nĩ mũtumia Mũsamaria. Bwana asifiwe sana. Ũrarakario nĩ mũtumia Mũsamaria nĩkĩ tondũ nĩ oima mwathani maĩ. Bwana asifiwe sana. Na mwathani nĩ witũ no Mũsamaria gũcoka honoke mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ kũrĩ tũmaũndũ tũrĩa ũiguaga ũkenda tũrĩkĩrĩre atĩ agĩka atĩa okay tareke njigue nake
Teresa Musumiro igate ndungata cia Ngai kuohwo njera nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai. Paulo, Peter no ũgakena marekio. No ta njĩra me kũu thĩinĩ ũkũiguaga atĩa, me korokoro-inĩ ũkũiguaga atĩa, ũraigua ruo nĩkĩ? Tondũ nĩ andũ a ũthamaki waku. Ũraigua kĩeha nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ wa ũthamaki waku. Mwathani Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na Ngai witũ arotũririkana. Mwathani arogocwo. Nancy Kamau nĩ aroiga ũndũ ũngĩ, Labani kũhinyĩrĩria Jacob. Rĩu nake Labani areka atĩ na nĩ ũĩ ngwĩre ũndũ, nĩ tũkwĩyohorania na roho wa Labani. Sisi ndiye tumebarikiwa. Sisi ndiye tumebarikiwa. Roho wa Labani wa kunyita andũ mĩgwate, hiyo tutakataa. Bwana asifiwe sana. Roho wa Labani nĩ tũkũũthoma. He hĩndĩ Ngai araheire revelation nditũ mũno, na nĩ nyandĩka ndikae kũriganĩrwo tondũ maũndũ no maingĩ. Kĩo nĩ andũ a Ngai morĩire moko-inĩ ma Labani. Na nĩ ũrutani mũritũ mũno. Spirit of Laban, we have to rebuke it in Jesus name. Na tutigithũkanie naguo. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ gĩthomo kĩngĩ. Gĩthomo kĩngĩ. Esther wa Ng'ang'a, Stefano kũhũrwo na mahiga. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, no na rĩu Esther nake ũrĩa arakarire. No ũrĩa araigua ũru nĩ Stefano kũhũrwo na mahiga. Bwana asifiwe sana. Ũkaigua kaũndũ kau aigua gatina gũkenia. Bwana asifiwe sana. Ni mũndũ eritũ. Mwaura, Pastor Lucy Njoki wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Suleiman nĩ kũhĩtithio nĩ atumia. Ũkaigua rakarĩte nĩ atumia acio mũno. Ũkaigua rakarĩire thuria icio mũno. Ũkaigua rakarĩte mũno. Bwana asifiwe sana. No ũkaigua ũndũ ũcio tiguo ũngĩenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Esther Mũrĩgo nĩ twarĩtie ũhoro wa Danieli gũikio irima rĩa mĩrũthi. Onake arakaragĩra haha. Ũyũ arakarĩire haha. Highly blessed Jacob working for 7 years, then Laban trickled him to marry Leah. Then he had to work for 7 more years for Rachel. Nikio ndoiga nĩ tũrohorwo roho-inĩ wa Laban. Tutajitoa huko watu wa Mungu na muamke. Niki kiratũma Labani arĩ mũhoi wa mĩhianano. Tondũ kai tũrĩa tũiyĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ na agatũhitha-rĩ, na tũmaheni tũtũ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ arĩ natuo-rĩ, atĩ ndĩ mahinda-inĩ makwa ndingĩhota gũkĩra haha ndĩrĩ. Na acoke akorwo mũndũ ũcio nĩwe ũrahe mũndũ wa Ngai gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jakubu Isiraeli-rĩ. Lazima tutoke kwa hii roho. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũraririkana. Juthufu gũikio irima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gertrude Priscilla roiga Juthufu gũikio irima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ mwambĩrĩria kũnyita. Hallelujah. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩ tũthiĩte wega.
Judasi gukunyanira Jesu, Johana kuragwo na nyungu, Margaret Gatua Hana kunyururio ni Penina. Tari Margaret Gatua kinyita mundu ta Penina ri, ndage mugeithio na ngekorwo ni tata wao, ndage mwita Auntie Penina. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, ndũngĩmwĩta Auntie Penina, ai wezi no wacoka waigua ũhotani wa Hana ũgakena, ũraigua ũru nĩ Penina nĩkĩ? Tondũ ũrenda ũhotani wa Ngai waku, ũrenda ũhotani wa Ngai waku. Mũthamaki Naamani kunyarara rũĩ rwa Jordan, na no kuwa honeire Magu. Bwana asifiwe sana. Nĩndanyita rĩtĩ harĩa tũrĩ ithuothe, Ngai witũ amũrathime. Nikĩo kũrĩtie atĩrĩ, ũnabii wa Jeremia nĩ ũrawĩtĩkia we? Ĩĩ nĩ ndĩrawĩtĩkia niĩ. Nĩ ũhingaga? Ĩĩ nĩ ũhingaga. Akalidei mokĩra ha na ũhoro wa kũhonokio. Na waigua Akalidei rĩ, kũrĩ ũrĩa makuaga. Waigua ndũrĩrĩ rĩ, kũrĩ ũrĩa cikuaga. Bwana asifiwe sana. Kwanja ũrogweta ndũrĩrĩ. Na nĩũramenya ici, tiga tũkorwo tũkĩmenya nĩ tũkũrĩkĩrĩria wega, korwo tũtikoragwo tũthomete maandĩko, tũkorwo tũhana hĩndĩ ya Nehemia. Icio ndũrĩrĩ tũngĩcionia nganga mbute. No iguaga wahiũka kaũndũ ka. Bwana asifiwe sana. No iguaga wahiũka kaũndũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Jeremia 38 njokerera-inĩ ya mbere, nĩgetha arĩa maraingĩra rĩu hihi angĩkorwo tũtikwambanĩria nao manyite ũrĩa ndĩroiga. Na rĩrĩ, Sefatia wa Matani na Gedalia wa Pasuri na Jukali wa Seremia na Pasuri wa Malikija makĩigua mohoro marĩa Jeremia aragia na andũ othe, akiuga atĩrĩ, ndakiuria atĩrĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Sefatia wa Matani rĩ, andũ aya na atano rĩ, makĩigua mohoro marĩa Jeremia aragia na andũ othe, akiuga atĩa Jeremia? Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ, na nĩndakwĩrĩte ibuku nĩ rĩcenjetie na rĩrecenjeria haha, na ndĩraririkanĩte gũkũ prepare, ona gwethaga na gũkũ thutha. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ĩno ndũmĩrĩri ya Jehova yakinyĩrĩra mũndũ gwĩtwo Jeremia, na andũ aya nĩ maigua na makĩigua ũhoro ũrĩa Jeremia eraga andũ othe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa ũgũikara itũũra-inĩ rĩrĩ, na nĩ ũkũnjĩra nĩ itũũra rĩrĩkũ, rĩu tũtirĩthomaga ũguo, itũũra-inĩ rĩrĩ agakua oragĩtwo na rũhiũ rwa njora, na oragwo nĩ ng'aragu ona mũthiro. No mũndũ ũrĩa ũkoimagara athiĩ harĩ Akalidei nĩegũtũũra muoyo na ehonokie, tarĩ gwĩtaha etahĩte harĩ gĩkuũ atũũre muoyo. Nĩ kiugo kĩritũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kiugo kĩna ũrutani wa Ngai, tondũ no tũgũtoria. Tareke tũthome laini ya 3. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, itũũra rĩrĩ rĩtirĩ hingo rĩneanwo moko-inĩ ma mbũtũ cia ita cia mũthamaki wa Babuloni, nake arĩtunyane. Reke tũnyitithanie na laini ya 4 na ya 5. Hĩndĩ ĩyo anene magĩkĩra mũthamaki atĩrĩ, twagũthaitha ũreke mũndũ ũyũ oragwo, ugai ameni hau. Tarĩu waigua atĩa? Ithuĩ ndĩguo nĩ wahiũka. Akĩũragĩrwo kĩma Jeremia witũ, my brother. Nĩ mathiĩ na maria na mũthamaki, mamwĩra twagũthaitha. Tene rĩ, tũgĩthoma na gũkũ mbere rĩ, ũmenye nĩ kũmũnyita maramũnyitaga, makamũhingĩra kanitha, akahonokera moko-inĩ ma mũndũ fulani. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ararũgamaga akahunjia ũhoro wa mĩaka 70, hagokĩra ũngĩ akamahe disoderio.
Andũ akwa mathekagia ndĩrĩo nyiki. Agoka andũ angĩ akamahe discount. Gĩthomo kĩa Jeremia gĩgatharara. Bwana asifiwe. Na gĩgathũka. Turaragia na mũtumia wakwa kũrĩa Theophilus igerete. Ona ũngĩheo rũgano rĩ, rũngĩtũngĩtĩkia. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ mangĩ rĩ, nĩ mwĩoneire. Na maũndũ mangĩ no mũiguire. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgano rũritũ. Atĩ maandĩko moiga atĩa? Rĩu mathiĩ gũthaithana kwĩ mũthamaki. Please, please. My king, my lord, my learned friend. Twagũthaitha tũhe rũtha tũrage mũndũ ũyũ. Accordingly. Gĩthomo gĩcenjia. He hĩndĩ moima nake mekũmũnyitaga na makamũgereria kũrĩa mekwenda. He hĩndĩ moima nake mekũmũnyitagĩra kanitha-inĩ. He hĩndĩ kĩhunjio gĩkũhunjagio gĩkagarũrwo. He hĩndĩ ahũrithio na iboko nĩ Pasuri ucokete na kũrĩa thutha Jeremia 21. Mwathani arogocwo mũno. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũyũ atandĩkwo aracoka agokĩra na ũnabii atĩ we na kuma rĩu ndũrĩtagwo Pasuri, ũrĩtagwo Magori Misabibu, na rĩo rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga kũguoyohania, ti mũndũ gĩcikĩakũrũ, nĩguo ndakwĩrire nĩ kĩmũndũ gĩa kũmakania. Rĩu haha nĩ gũthaithana marathaithana. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũthaithana marathaithana. He hĩndĩ ũngĩthoma kuma Jeremia 32, Jeremia acirithio mũno nĩ athamaki. Acirithio nginya Ngai akĩenda kũmũmĩrĩria nĩgetha amuonie nĩwe wĩ nake, akĩmwĩra nyandĩkĩra maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria, ũnjire kana harĩ ũndũ ndĩndagũtiganĩria. Maũndũ marĩa mothe ndanakwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josia. Bwana asifiwe sana. O rĩrĩa ndĩĩka nake Jehoiakimu nĩ ũyũ akoria mwandĩkire nĩkĩ mũtahete rũtha kwĩ ihinda rĩa kũnegenio. Rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana tondũ thamaki ũyũ nĩ woneka wĩ kando. Ũthamaki ũyũ nĩ woneka ndũthiraga. Ke ngwĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũthamaki wa Ngai witũ ndũthiraga na ndũrũagwo naguo. Niĩ ona itarĩ mwega, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ, ndigũtumia kanua ha ũhoro wa kwarĩrĩria Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Tondũ nĩ thomete na ngamenya, ũthamaki ũthinĩkanagio, ũgathinĩkanio, na nginya Ngai areheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa okorwo ũrarĩ ho. Onawe Ngai nĩ eherie roho wa guoya, tiga kũmakio nĩ andũ atĩ nĩ maracenjia kanitha, nĩ maracenjia ciathĩ. Nĩ ũrathi ũrahinga, menya nĩ ũrathi ũrahinga wa Ngai waku, tondũ Ngai waku ndoka akĩhenanagia. Ngai waku akwĩra nĩ egũkũgitĩra no ngakĩhenanagia, ũramakio nĩkĩ? What is that now? Tareke nĩ ngũmũruta ũhoro wa gĩkuũ tũtanarĩkĩra ibuku rĩa Jeremia, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya. Gĩkuũ gĩkĩ twĩtigagĩra ariũ na arĩa ithe witũ, gĩkĩ gĩkuũ andũ metigagĩra na andũ matendaga kũigua. Ũngĩhunjia ũhoro wa gĩkuũ, na kĩo gĩtũmaga wone nginya hĩndĩ ya mathiko andũ othe mena kĩeha, tondũ nĩ gĩkuũ gĩaku na kĩ muoyo ũtwarire gĩthiĩ gĩkone gĩkuũ kĩrĩa kĩngĩ. Tigai kũmaka na mũtige kũinainio nĩ thĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Tigai kũmaka. Tigai kũmaka. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Na nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ahonoki ndũrĩrĩ, nĩ mũĩ nĩ kũrĩ ahunjia ndũrĩrĩ nyitanaga magathaithana nĩgetha wĩ ũthire. Kamatathaithanire nĩ hĩndĩ ya Paulo thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Nĩ ũkũndirikania nĩ Atũmwo cigana makĩhika kũrĩa na kũnyua makiuga, ithuĩ tũtingĩrĩa ona tũtingĩnyua. Bwana asifiwe sana. Makiuga tũtingĩrĩa na tũtingĩnyua. Wewe watambĩtwo, wewe watoragĩtwo. Mwathani arogocwo.
Tajirai atiriri ucio ni witu. Mundu rathira Paulo ni witu. Ti witu. Mundu rathira tari githire ni witu. Mundu rathira Reverend Rachel ara kalira Reverend Rachel ni witu. Ucio ti witu. Bwana asifiwe sana. Mundu wina uiru na Bishop Rachel ni witu. Mundu wina uiru na Bishop Githire ni witu. Mundu wina uiru na kigokona gya Theophilus ni witu. Mundu rakibangira uria kingithira ni witu. Mundu rabanga uria ngigaya andu a kanitha ni witu. No riri ni njatagirira kuona haria muico uria Ngai wakwa ekurikiriria. Mwathani erogoco. Ni twanyitanira ario na reithe witu. He haha ni hohoro ri na haria muonaga ta hatari uhoro hau ni hohoro uiganire wega. Aya mathire kuri muthamaki direct makimwira twaguthaitha tu please. Na ni ugucia ta mathite moko matheri ndi kana thamaki hindi yo ni magitwaragirwo andu a county ino yothe mandu maroiga nowe Judea ya muhuro andu othe maroiga niwe muthamaki witu. Eni wamenya nginyo na Babyloni ya kianda niragarurukire iroiga nowe muthamaki witu rotura tene na tene. Kirindi gikienda undu Jerusalemu ya gatagatiri iroigire nowe urainia Musalisa. Bwana asifiwe sana. Iroigire nowe urainia Musalisa. Uguo mathia na riboti ino ndagikwira atirire muthamaki witu indutitwo ni nginya thamaki aria maturigiceirie ekikuhe rugano. Bwana asifiwe sana. Ndirathire Nairobi ya muhuro kana Nairobi ya kianda kana ndirathi muhaka-ini wa Kenya na Tanzania ori ndatua kuria kanyamari ndirakogweta mutha andu acio othe maraomboruruka ni moina nake macio ni maheni maria thamaki matoragire. Bwana asifiwe sana. Tareke jokere hau nigi Jehova ekuga atiri itura riri litiri hingo litari neno moko-ini ma mbũtũ cia ita cia muthamaki wa Babylon nake aritunyane. Hindi iyo anene magikira muthamaki atiri twaguthaitha ureke mundu uyu oragwo kuona ati no kuguoyohia araguoyohia ita aria matigarite itura-ini riri hamwe na andu aria angi othe ni undu uria amaragiria mohoro ta macio. Bwana asifiwe sana. Nikio nguriria atiri uhoro uyu wa Jeremia ri umite kwi Ngai kana umite kuri andu. Ni undu mundu uyu ndegucariria andu aya wega tiga ouru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke itwarie ni uwi kiugo kia Ngai ni kiega muno na nikiri sama na nikiri uhoti wakio na nikiri hinya wakio. No Jeremia acukirwo ki kuguoyohia andu na niaroneka ta ekuniniria andu. Na ndorera guoithia ni ariku ni andu wa ita andu aria mangithi mbara tondu agikorwo mbara ni ya mwiri na thakame ri ukwirwo ta Mikaya wa Imura we muthamaki we magarai ikwena to Ngai angikuringira kiama hihi no ucoke no ti muno oi. Bwana asifiwe sana. Ngai angikwihokera tungihoya ri na manaroho ri we muthamaki no utofore no ndirona tungitofora. Uguo niguo Mikaya wa Imura eraga muthamaki gwitwo Ahab na ni ndarora ri
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ araguoyohia andũ Jeremia. Ta rĩu ũroria atĩrĩrĩ, araguoyohia andũ atĩa? Matirenda kũrathĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, tondũ nĩ wahiũkĩrwo. Ũrahiũkĩrwo nĩkĩ? Tondũ wĩ wa ũthamaki ũrĩa Jeremia thĩinĩ waguo. Tũrĩ a ũthamaki wa Ngai witũ. Na andũ aitũ tũtiendaga kũigua makĩhotwo, na tũtiendaga kũigua magĩtorio. Ta rĩu reciria twakenirie atĩa na tũkena, nĩ ũnyonaga tarĩ ira na mũndekagĩre. Tuona Shadraka na Meshaki na Abedinego matinahĩa. Wacia tũkenaga atĩa twaigua Danieli nĩ oimire irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Danieli witũ akĩhotanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kuona atĩ no kũguoyohia araguoyohia andũ a ita. Ũyũ akĩrĩ ũhoro mũritũ mũno Jeremia. No aramahe ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Arĩa matigarĩte itũũra-inĩ rĩrĩ hamwe na andũ arĩa angĩ othe nĩ ũndũ wa ũrĩa amaragĩria mohoro ta macio. Nĩ ũndũ mũndũ ũyũ ndegũcarĩria andũ aya wega tiga o ũũru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩngĩ nĩ ndĩroragĩra tũmaũndũ ũguo na njĩra iria ngeraga nĩ nditũ, ndikũmũhitha. Nĩ ndũgecirie nĩ ngũkorwo gĩtamũrwo atĩ ngũrĩrie, nĩ ngwaria. Bwana asifiwe sana. Ciugo ici Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na nĩ wega kũgĩaga na ũũgĩ wa Ngai. No nĩ ũrĩ ruo, nĩ ũrĩ thĩna. Nĩ tũgeragĩra mĩigua-inĩ, nĩ tũgeragĩra marima, nĩ tũgeragĩra maũndũ-inĩ maritũ. No Ngai nĩ Ngai. Nĩ kwendaga twĩcirie ũhoro wa kũguoyohania, no menye kiugo gĩkĩ kĩahũthĩrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Jeremia, agĩĩta Pasuri kĩmũndũ gĩa kũguoyohania, magori mĩsabibu. Nĩ marageria gũikia kĩroho gĩkĩ kĩa magori mĩsabibu kũrĩ thĩinĩ wa Jeremia. Nĩ marageria. Tareke tũthome laini ya 5 na twĩ thĩinĩ wa Jeremia 38. Bwana asifiwe sana. Nake Sedekia mũthamaki akiuga ũũ, towe ũcio moko-inĩ manyu, amu mũthamaki ndangĩka ũndũ mũtekwenda. Nĩgetha ngona kura, ekai ũrĩa mũkwenda. Mũthamaki Sedekia, towe ũcio Bwana asifiwe sana. Tareke nĩ tũkũigua mekwambĩrĩria mbara ĩrĩkũ. Na rĩu marĩa tũkũyanu haha nĩho mekũmũnyita makamũikia irima rĩa maĩ. Ya mũthuri ũyũ gwĩtwo oima haha Marikija, no menye arĩ ũmwe wa arĩa maiguire. Tareke tũthome tũtikarie ndĩmũhĩtithia andũ a Ngai. Karaini ga 6. Hĩndĩ ĩyo makĩnyita Jeremia, makĩmũikia irima-inĩ rĩenjetwo rĩa maĩ rĩa Marikija mũrũ wa mũthamaki, kũu kĩhingo-inĩ kĩa arangĩri. Magĩikũrũkia Jeremia irima-inĩ rĩu na mĩhĩndo. Nakuo kũu irima-inĩ gũtiarĩ maĩ tiga o mũtondo mũtheri. Nake Jeremia agĩtonyerera mũtondo-inĩ ũcio. Tarĩu waigua warakara, nĩ ũguo mekire. Gũkĩrĩ Ngai. Mĩtondo yothe ũharĩrĩirie gũtonyererio rĩ, ũramakio nĩ kĩĩ na nĩ kũrĩ Ngai? Ũramakio nĩ kĩĩ na nĩ kũrĩ ũhotani? Ũramakio nĩ kĩĩ na nĩ kũrĩ hinya?
na nĩ waigua mũndũ ũyũ ima wa mbere kũigua Marikĩnja family ĩno ima ya mbere kũigua maũndũ marĩa Jeremia ararathĩra andũ othe na gwake nĩkuo kuoneka irima rĩrĩa rĩngĩninĩrwo mũndũ wa Ngai. Andũ aingĩ magĩtuĩte nyũmba ciao nyũmba cia gũthiĩ kwarĩrĩra wĩra wa Ngai. Ona ũgĩkoraga wĩra wa Ngai ũrarĩrĩrwo kamũka ta hau njatha-inĩ he kamũka ke hau ũguo nĩho andũ mathiaga kwarĩrĩra wĩra wa Ngai, na nĩho tũthiaga kwarĩrĩrwo hau ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũu nĩ tũrima no kamenya gaka nĩko njaragĩrĩrwo no ndũretigĩra gaka nĩko wĩra wa Ngai waragĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Gwaku mũciĩ nĩkuo kwĩna irima rĩa kwarĩrĩra rĩa gũikia andũ a Ngai. Wabici kwanyu nĩkuo wĩra wa Ngai waragĩrĩrwo. Ngai arotũteithia. 44 naguo wĩra wa Ngai he harĩa waragĩrĩrwo. Na nĩ ũkoraga andũ aya matirĩ hadabu. Ona nĩ maikaraga kanitha harĩa kona-inĩ macirĩrĩre wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe. Na tiwe megwĩka wega. Maciraga ũrĩa matekũhotha, ũrĩa mategũsapoti. Niwe wĩtĩtwo support wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ wĩna mwene. Ikazi kona mwenyewe. We kwaje tũrĩ andũ ũrokĩrora ndũĩkaine. Ona gũkĩandĩkwo list ya andũ arĩa masapotaga we hujulikane. No ngiremwo rĩ igogo itiremetwo. Igogo ineagwo mũgate na itirĩagĩra njĩra. Bwana asifiwe sana. Igogo itirĩagĩra njĩra mũgate. Thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũyũ wa family ĩno ya Marikĩnja nĩkuo kwarĩ na irima rĩa gũikia mũndũ wa Ngai. Ona gwaku kwana korwo na irima rĩa gũthika wĩra wa Ngai, rĩa kwarĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũmĩbomu twaku wana tũhe andũ maikare hau maharie. He hĩndĩ ĩmwe twarĩ na pastor ũmwe wa Thĩka, ũcio no oĩkaine no obacia wa Thĩka kũrĩa Pastor Maina na Reverend Lecho. Bwana asifiwe sana. Aragianĩrĩire nginya kwĩ hĩndĩ ĩmwe tuimire nake kũndũ gwĩtagwo Ndenderũ, twĩ matatũ-inĩ. Reverend Lecho athiĩte na ngari handũ. Ũhoro ũrĩa arahera ngari-inĩ rĩ nginya ndereba nĩ arehũgũra. Nĩ ũrĩ wona andũ a gĩthemba kĩu. Ndaimire stage ĩngĩ yarĩ hau mbere ndiendaga ũrimũ ũcio. Haya na nĩ maũndũ matarĩ na njĩra. Nĩ kũrĩ andũ maragia maũndũ nĩ ũndũ wa gacai kau maranyua. Bwana asifiwe sana. Ũgakoraga hau nĩho henjwo irima rĩa gũikia kĩgongona. Tau ndĩramakire mũno irathiĩte itũra rĩa Kawangware rũcinĩ. Ndĩrakora kamũkawa karĩa kanitha waragĩrĩrwo nĩ kahingirwo na atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩrĩire kwa baba. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũka karĩa kanyuagĩrwo cai na mandathi tũgwĩkona ũyũ gĩthirĩ nĩ egũtwĩtĩkia. Tũtikũrĩhe no horo. Na arĩa angĩ nao makoiga nĩ marutaga taithi ya kũhota kũrĩha horo. Ndũrutaga taithi ndĩhe horo. Iyo nĩ yakwa ndĩe na nyue. Bwana asifiwe sana. Iyo nĩ mũbango waku. Ũngĩambĩrĩria kanitha waku rĩhaga taithi horo na taithi. Shida kwako. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩbangĩra ũrĩa ngwĩka. Ndĩrerwo atĩrĩrĩ haha rĩ andũ arĩa kaya mathire kũ nĩ hahingirwo. Kagũkũ gũthiĩte atĩ ona nona. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Marima marĩa andũ a Ngai maciragĩrwo nĩ mathiraga. Nyũmba iria andũ a Ngai maikaragĩrwo thĩ nĩ ithiraga. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo atĩrĩrĩ ona ng'ania rĩ kwĩ hĩndĩ tũronete ta mategũkĩra mararĩ ICU erĩ na mũka. Ũkera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũheanaga ihinda rĩngĩ. Okay. Bwana asifiwe sana.
mundu uyu wa Ngai andu aya maiguite uhoro mbere kwao nikuo kwari na irima. Menyerera muno ona wi matatu-ini, menyerera muno kwaragia uhoro wa mutungatiri waku. Wi mukawa-ini menyerera muno ni ukuninwo no ninithie nginya karima kau githe ndigakuheire rugano hindi twehingaga twi kanitha-ini wa AIPCA Githurai Kiu. Twathie kirima-ini gia thiku 7 na ni twahoyaga muno na aria twakoragwo nao. Ngaingira kamukawa-ini kamwe ka kireni ke hau ga kioski ke hau ngaria ngumu ici na iria packet ino kana nganyua packet igiri na ngumu, ngacoka ngaingira mahoya-ini. Riu akire irima ria ninirwo ngaida nyururagio ona ni kai ndatigarire ha ngire to Ngai kunjiguirira tha ndakikirite irima riu. Aria ngikuria ni kwihinga marehinga, nawe urainuka uroka ukamba ukagutha tungumu tutu twiri. Nui ni turereirwo ona wana-ini wa kiroho. Reke tutigae gwitua special, special. Ukaria ukanywa ugacoka wathi ukagothia ngingo. Jesu mu dhalafava thiku ya kaigana ya gatatu no ti ya gatatu hari wewe ni urire. Marima macio makoo maigitwo mari ma gutega andu a Ngai. Irima riri riahwite mai niki ria Marikija. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Kauga kioski gokira kiyo na rori. Witigire Ngai. Kaigiriyo. Na ningitũkana nani nimekora harĩa Roysambu na ikiuraga mũndũ ngiona nĩ warning ndaheo na ndakinya nyũmba ndĩrathi kwambĩrĩria kũnegenia Ngai tondũ ndatunyĩtwo thimũ ya Nokia 1100 twarĩ twega mũno. Ndagũrĩirwo nĩ lecturer wa KU na akoragwo mũrĩmo ũmũthĩ. Ngai witũ professor Ngai akũrathime na ndamwĩraga thimũ kau nĩ kaiyũ atire ndukamake muhunjia no tukugura kange na akigura kange. Ni kuri marima makoragwo menjetwo ni tondu wa andu a Ngai. We murieji nawe muharurukania muri agwate ni kirumi. Bwana asifiwe sana. Uguo ri menyagirira muno riria wi mukawa-ini, riria wi mucii-ini gwaku, menyagirira muno gwaku gutigatuike irima ria guikia wira wa Ngai, ria guikia unabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirikana hindi gitwathiete kirima Mount Kenya. Training ni ndito reke ndimwire no woimira umagira wi soja, umagira wi muthigari. Mandiko moigite thiini wa ibuku ria Thaburi ati riria mugatwarwo magego-ini ma miruthi mutikanetigire. Nigetha ukinya hau kwaga gwitigira ona we magego-ini ma miruthi ri katari training iri uthiite kore ciria ati waragia na urume uguo ati tondu uri uguo hena undu ui uria kwambagiriria na uria kurikagia. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na nikenagira Ngai tondu gutiri undu Ngai ahithaga ndundu. Ngai ndahithaga ndundu kwanja undu wigie kigongona kia Ngai. Ngai ndariatikira kuhitha ndundu. Nawe warugama ithenya-ini riria pasuri wa Marikija, ai menyerera muno no ihinda riria ho ria kugaruruka, ihinda riria ho ria kugaruruka. Ngai witu ni mwihokeku muno.
Bwana asifiwe sana. Ni uyu mutumia nake arutite kwendagiria andu mehingite ngumu na iria atingia kuhituka na kairo gothe na rorika kaundu kau ni kagenagia muno ngera Ngai ni thengi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu aromurathima na aromwika maundu mega. Irima riri mandiko maroiga gutiari na mai tiga mutondo. Agakaba mai ni mutondo aga no ukorwo na tunyamu turagutheca na nduratuona nduri mai ni ugutheca thambara uguo no mithengie no gutire handu hega. No rekei twihoke Ngai na turirire Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei twihoke Ngai na turirire Ngai. Kwi hindi nderire Bishop Lecho no nang'ania acio ni makunyaraire muno. Ndugecirie ni makuyukagia ta ndungata ya Ngai na mundu wa gukunyarara ni anyarara ni wira wa Ngai anyarara. No na mundu ng'ania ucio ni anyaraire muno ndenda kunyona. Bwana asifiwe sana. No ndukana makio ni macio. Alafu ndukanende kwendwo ni mundu ukiruta wira wa Ngai na ndukanende fifa kuri andu. Etha fifa haria yagiriire hari Ngai. Bwana asifiwe sana. Andu aya ni aingi Sefatia wa Matani, Gedalia wa Pasuri, Jukari wa Seremia. We ni wewe hari uri na niki gwaku kana ni irima ria mai kana ni ruhiu rwa gutemenga wira wa Ngai. Wewe ndi unajua. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie na ni thengiu Ngai ni gutuhe wira uyu tondu ni wako. Wigocithie naguo. Tukwamba gukinyia hau na ni tuguthoma uhoro wa mundu uyu gwitwo Ebedi-Meleku Mukusi. Tondu ni kuri andu mehokagirwo nyumba wira wa nyumba ya Ngai makauruta uinamanite na matingihota kwaririria maragiririo ndasi yao. Uyu wehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki no ni aririirie unabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kwaririria tu gutetera wira wa Ngai. Mwathani Ngai witu arogocwo. Taru nigetha ona hewe ithenya ni Jambo Radio niwe warugamire mwanya-ini Margaret ugiteta ukiaria no kinjariria ni ndoigite ni ndathie. Mwathani arogocwo. Ni kuri andu mako mahetwo roho uyu wa Ebedi-Meleku na roho uyu wa kwaririria wira wa Ngai tu nduri ndungiureka o gutetera tu. Aya nio magite ihinda riria turi. Aya nio magite mahinda-ini maria turatura. Angi aria matuthiururukiirie ni Sefatia wa Matani aria maraigua makamenya haria megukuninira. Na nikio ndirakwirire ndakwira gikunju giki kia mundu ugwitwo Isaia ni Jeremia ni giacenjia. Tondu riu andu ni guthaithana marathaithana. Na riu na ndekwariririo ni kanitha ekwariririo ni andu aria mari thiini wa nyumba ya muthamaki, andu mari no hoti wa kuiguithia muthamaki na akaigua. No ihinda riri aya nio maroiga ni oragwo biu. Kwanja ndiraiguiria kiugona gutire nao ni uguthura wira haria ukwenda. Ngai aroguteithia na Ngai arokuhotanira. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni mwihokeku muno. Kei tuhoe. Nitukenagio niwe muriithi uritha na nitukenagio ni uhotani waku. Nitukenagio ni kiugo giki giaku tugigithoma na nitukenagio ni uhoro uyu ugituhe kugerera roho-ini waku mutheru. Nitukenagio ni kiugo giki tondu ni gituhigagia ritwa riaku rirotugira Ngai witu.
tuiguirire tha no twarane hamwe na ithui, tuiguirire tha no tuikarie wega-ini waku, tugitire muno Mwathani no tuhithe muno ni tondu wa thu cia wira waku, ni tondu wa thu cia wira waku. Ngai tuteithie, Ngai turuirire. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki na ndaria ugitiri waku, ndetia raika kugitira wira uyu ni tondu ni wira waku. Ni waritie maundu maingi muno na iroto na cioneki iria twagite gutaurwo tutaurire ni tondu wi Ngai, iria tutaukitwo ni thengio kuri urathana tuhoe na tutihoete tugitire tu tondu uri Ngai na niwe gikeno gitu. Tuhuthirie wira uyu Ngai. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aria tugomanite muthenya wa umuthi. Na Ngai tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, wi mwihokeku maundu-ini mothe. Ndaria kirathimo kuri ndungata ciaku ayo twite Ebedi-Meleku akwaririria na gutetera kiugo giaku. Ngai ni mwihokeku maundu-ini mothe. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Ndehitha thakame-ini theru ya gaturume na ndetigithukania na uru wothe uri uharagiririo ni Saitani na andu ake. Ndatigithukania andu aya na uru wothe uri uharagiririo ni Saitani na andu ake. Ithuĩ twĩ guoko-ini kwa Ngai uri uhotanaga na Ngai uri utuire ahotanite. Twĩ guoko-ini kwa Ngai uri wambararagia andu ake na Ngai uri utwaranaga na andu ake. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muno. Ndaria kirathimo iguru ria andu aya Mwathani. Murigo uria tukuite wa finance ni muritu, ario kuhuthira aria Ngai kigongona kia mokwariria waririe, ario gutuma matume. Ni ndimahingurire murango ni tondu ni andu aku, na tondu ni uri hinya. Ndukareke wira uyu unwo thimo tondu ni waku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime muno muno ari na ithe witu, na mwike maundu mega motugi twaranirie mathaa macio mangi ma hwaini, na ni njui our mom ni ekuingira ni egukorwo kuo angikorwo ndacenjetie kana ndaririo ndungi ni Mwathani. Na ni njui Ngai witu no ekuhotana. Uguo no tukuonana hwaini wa thaa 4, no kuma thaa 2 nginya thaa 4 ni repeat, tukaingira thaa 4 live. Bwana asifiwe sana. Nginya mathaa maria Ngai witu egutwihokera, na ndiretikia Ngai ari hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Ngai amurathime, na no ngumuririkania uhoro wa mahoya ma mweri 6, na Ngai ni egututeithia muno na tuhotanire muno maundu-ini mothe. Na undu uri ungi ni wega guikara mundu eiguite, na ni wega guikara ukimenyaga position yaku, kana wewe wa guthinikania, kana wewe wa kuheana irima wira wa Ngai uikio, kana wewe wa kwaririria wira wa Ngai. God bless you, God bless you, God bless you.
Archbishop John Githiri mena Bishop Rachel Wakuria a kanitha mutheru wa Theophilus Church na makanitha mothe ma Theophilus Church handu hothe thĩ ya Roma nĩ marakuria na gĩtĩo ũkanyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩa monthly prayers tarĩki 6 mweri wa kenda. Kareke ciana citũ ihoe Ngai tũtarĩ twahoya, ndukareke rũciaro rwitũ rũinamĩrĩre Ngai tũtarĩ twainamĩrĩra. Igongona rĩrĩ rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ mũnene wa Theophilus Church Njatha-inĩ na arĩ nĩguo Mother Church. Rekera maitho maitũ, theria matũ maitũ, theria maitho maitũ, theria ciĩga citũ, tondũ wĩ Ngai no tũtharĩ ũgwati-inĩ ũyũ. Ndagũthaithagia mũno kĩgongona kĩama, ndagũthaithagia mũno mũthamaki ũrĩ tha, ndagũthaithagia mũno Ngai mwene hinya wothe, ndagũthaithagia mũno Roho Mũtheru, ndagũthaithagia rĩũrĩro ritũ. We mũnyiti ũgeni nĩ amu mahoya nĩmo njĩra ĩrĩa nene kuona Ngai akĩruta wĩra ũtũũro-inĩ wa andũ arĩa aingĩ. Nĩ ũtwendete kĩgongona kĩama, nĩ ũtwendete gatũrũme karĩ riri, nĩ ũtwendete kĩgongona gĩtũũraga muoyo na mbararia ya uga waku wawaririe mĩaka mĩingĩ ũtũirie ũrĩ muoyo, wario nĩ muoyo, ũgĩthikĩrĩrio wĩ muoyo. Ndigithũkania na andũ a mĩnua ĩrĩ, ndigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, ndigithũkania na arĩa makoragwo mena ũũgĩ na warata wa Delaila. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũmũthathaiya Ngai. Sisi twasema, inua mikono yako mwambie asante, sema asante, Kũmũgoca na makĩria ndungata ya Ngai ĩtũrute kiugo gĩtheru kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Tũrathoma maandĩko tũkaigua rĩrĩa mũkona kĩrĩa kĩrĩ thahu kĩrũgamĩte harĩa hatheru, o kĩrĩa kĩaririo ũhoro wakĩo nĩ mũnabii Danieli. Hĩndĩ ĩyo mũhoi Ngai nĩ amenye, hĩndĩ ĩyo mũthaithi Ngai nĩ amenye, arĩa megũkorwo marĩ nyũmba igũrũ matigaikũrũke nyũmba thĩiniĩ, arĩa megũkorwo marĩ mĩgũnda-inĩ matikoimĩre mathiĩ magĩre nguo ciao iria matigĩte. Moko maku nĩmo maingĩragia ikũmbĩ, gũtirĩ hĩndĩ makaga kũingĩria kĩndũ wĩra-inĩ waku, biacara-inĩ ciaku, maũndũ-inĩ maku. Ona twakwa